Lagi mana mana dua DJ McD TV ni kita McD dah aku ni kuat McD TV. Kalau tiko kita kuat ada nutritionist James juga na. Mana ada kaki hanya building second floor room number 207. Nara kita kuda kuat aku akan ni honara. Haha mana dah nama sini jaga mana mana. Anto kau menyanyi aku itu kerja kau baru ada kuat. Nono nyanyi aku ni hani ni tu ni kuat ada di dalam hani ini. Nono nyanyi aku hikul dia aku ni hani wow. Nono nyanyi aku ni hani ini. Nono tu dunia dua dah siaga. Nato dunia itu yang hokede. Itu kau ni tu kiri kiri. Kalau doa dia kau. Karena tu kita. Ini kau ni kau. Kalau tak kau mohon lagi. Nanti betul. Tuh kerana tak apa ini wah mak di TV mana kau hana tu. Tapi tadi. Tuh kalau dihar tu lewi kau korai tu hana tu. Ya kau ni dah di mana. Nato orang malah tu mana orang drag. Nana maga oka. Nana mati rati lah kau doa kau. Iya. Ini. Ini dasok ya kado. Ini doa kau kerana tak apa ini wah DJ Makiti. Nana orang korai tu kau. Thank you. Na uko ni kuka huu, adumu mama kwenye, na unalia matete kwa tao kijana, tukijana na kila na kwa mitabo, kuhuo na upere ni kuisoki ya kado ni adole ya marumba kila, na mahula kila timu na makaji ya, kugera mwanake usiwe tangu makiti, ni mahatete kwa kijana, na mara kuhoera mno maji, na mara kuhoya kila, na mara kuhoga kiti na brenda kuta virusio, o hamu na mno maki hoya kila, na ni dasoki ya kado ni nene niki. Ni udah awam aku yang mau, terima aku yang masih ramah tu tuan itu kau dulu ni. Nah, kau kemudian yang mau dia ni tu koloni gitu kita diri dia itu siatu dia mana, terus signs na symptoms ya, modui kala miokin jadi menopause, tapi muda menjaga karena apa gaya dia forte, karena apa gaya dia 45, karena apa gaya dia 50. Leo na modogi leo kula na 65, na nao etereide, kuli yako dia miaka 60. 60, naga korono etereire, no mbora nile yokaiwa makiuga 40, 50, kuhunde kwa ya bagereria. Na kuhuwa kule badhi na maikia tumia makigera gira, na notu kukuro tukikiari liyade, tukemenya tuwa kihara giria, yoka tuwa kihara giria, na rimu niki tukemenya nikio na menopozi eno ole, no ginya yoke, kuhuwa nitu kukuro tukikiari liyade, tuwa shiwa ze, na kushia mudikiri liya wakwa niyo kuroge taideka, tuwa betu njitunyite tumenya tereire. Uhoro wa menopause ile ni kiki kihota kugiririria mundu aigire menopause torito nginya titono aigira miaka 45 ukorwo kigira menopause menopause mundu aigiraga ni undu wa mwiri wake uri urathi ugicenjagia tondu uri turathi miaka mwiri wa mundu ni ucenjagia na gikorwo ndu kuhota kuteithia na irio ndu kuhota kuteithia na kwaga kuri irio iria itagiriire ni ati mwiri ucio waku ni gukuingiria maigaine ma menopause na menopause ni mathina maingi ekora kuhitiete hana katari miaka yake tageko ha mireke tidoge hupera usio mukamete na kenya raigua heo raigua le hupera ala hupera kaka kona na wenye wiki diambole kitiicha kuhuo menopause ni tageko na ni kora kuna ugali moru ugali ugotoma ona yeye mwenye wiguwe tukiri na kikeno wakeni ukiri maudumu yake makoro magezie na mbere na mwele wa mutumia mwele wa gisejia godi skin yake gisejia ni mukio ya mutumia mwele adua kwa yaka maguta te godi ni gisejia diye hola tina na toguta tu waku wana wageni yako yaka ukona la godi yako ni kiumile udulia muno gwedaga kwalia gwedaga kuga ati menopause no hote kugirereria angikorwo ni uguteithia mwiri waku na vitamins na minerals na gitumi kiria gigutuma wiki ubwo ni uteithie kiga kimwe kitaga wira ucio na no kigirie wikore wiki ngira menopause kiga kiutikigi nini na gwishire nda kwajugo gyari ya horo wiki river na no wega kuri hinyiriria tondu riu no rio riturehagira na niwe suspect wa bere riria mundu ekora na menopause tondu menopause yugaga ni excess ya estrogen theini wa mire itu na excess ya estrogen ni ratuma wikore wina menopause kogwo iyo ni hormone na kurwo hormone ino kurwo umikontrolite ni kuga ndungiingira magerio ine maya make ndu igwitwo hot flashes tondu hot flashes ni kuga ti kuga miaka yaku ni wakinyia miaka 45 kana ni wakinyia miaka 45 no omwe ati no nginya ati riu ni ukoiga iyo ikoragwo I kawaida mundu wikinya 40, 45, 50 ati no nginya na ringi wakora mundu uria murataguo na akiaga kwira ona niĩ ri nani hana tawe riu mugiciria hihi ni miaka asa ikoragwo iri excess kana high level ya estrogen niyo ni hormone ungihota kumicontrol na njira ya irio na nitugukorwo tukirora ni mathina maya mariku matumaga ngitugie na excess ya estrogen ni ati ugikorwo wina irio riraruta wira wega ndungigia na excess ya estrogen tondu
iniria kuri agire kuruta excess koguo ukiona igitwikite ikiakumulatete mwiri igakiakumulate nginya igagikorwe kiri nyingi tondu excess ni kuga we na kiwango kikirite na riu kikirite nikio kirakosi mathina maya kana havo mathina makoma mari moru na gwiciria aria manekora no marute wira ohoro ucio ndiraria kiria kingi inirikaga na nigetha tukiambiriria riu karaini kau gagukora nitwikorire na estrogen ni kindu gigwitwo iniria ku nirio riagire gukorwo rigikwehereria kindu gigwitwo glucose kana excess ya glucose na excess ya glucose mukiriria wakwa riria yatwika iniria ku ritikuhota kweheria riu ni kuga guru ni kugenda maguta maingi namo maguta maya namo ni megukorwo makipromote estrogen koguo riu ni wona riu ningi kuria thina waima thina waima tu o kindu gigwitwo excess ya glucose twagia na excess ya glucose maguta mathondekwo maingi ni ini maguta mathondekwo maingi ni ini twa promote estrogen na ungikorwo ni ũrakĩpromote estrogen na irio irio ũrakĩrĩa ni kũrĩ na irio igĩtũmaga mĩĩrĩ itũ ĩthondeke estrogen nyingĩ koguo tũgĩkora nĩ tũgĩire na excess ya estrogen koguo ona thĩna ũrĩa estrogen agakorwo kosi wa mathĩna macio mothe nĩ ini rĩrĩ itũ tondũ korwo nĩ rĩhotire kũruta wĩra wega nĩ twehererie excess ya kĩndũ gĩgwĩtwo glucose na no rĩo rĩcokaga kweheria excess ya estrogen koguo rĩ balancaga mĩena ĩyo yerĩ glucose agoka gũtuĩka atĩ nĩ ongereire maguta maingĩ mwĩrĩ witũ ũkĩgain weight ũkĩritũha mũno nĩ ũndũ wa maguta namo maguta maya makĩpromote estrogen nayo ini rĩrĩ rĩaku rĩatuĩka rĩtingĩhota gũkwehereria excess ya estrogen rĩtingĩhota gũkwehereria excess ya kĩndũ gĩgwĩtwo glucose rĩu mũndũ agagĩkora na mathĩna macio koguo ini rĩrĩ ritũ narĩo rĩrakinya hau nĩkĩ ini rĩrĩ ritũ rĩrakora hau nĩ ũndũ wa kũrĩa puarĩ kana kũrĩania ũru ũgatũma ini rĩrĩ nĩrĩo rĩkoragwo na factory kana nĩkuo kĩwanda kĩa gũthondeka kana production ya maguta mathondekagĩrwo thĩinĩ wa ini na ini rĩrĩ norĩo tũrenda rĩtũcungĩre na rĩeherie maguta marĩa marĩ matagĩrĩire gũkorwo marĩ thakame-inĩ kana mĩkiha-inĩ norĩo rĩracokerio he maguta twĩtaga HDL macio gũkiria tondũ HDL ĩtagwo kiriara kiriara nĩ kuga atĩrĩrĩ nĩ hotaga kweheria maguta kana indo iria irĩ kũu around the blood vessels rĩgacokia rĩgacokeria ini koguo kwĩna mahiga kwĩ ngurukuhĩ na kũrĩ na indo nyingĩ ona gĩko kĩrĩa gĩgĩkoragwo thĩinĩ wa mĩkiha koguo ini rĩrĩ rĩgagĩkorwo rĩgĩthirũrũkĩirio nĩ indo nyingĩ nĩ rĩrathondeka maguta nĩ rĩeherio maguta marĩa mothe marateo kũgerera ini nĩrĩo rĩteaga koguo no nginya rĩreherwo tondũ kĩndũ gĩgwĩtwo HDL ĩcokagĩria ini kĩrĩa gĩothe gĩtagĩrĩire maguta mothe mekũu thakame-inĩ ĩcokagĩria ini tondũ ini nĩrĩo rĩũĩ kũrĩa rĩrĩteera koguo thĩinĩ wa mĩaka mĩingĩ thĩinĩ wa mĩaka ikũmi mĩaka ikũmi na ĩtano na we wĩtuire ikombe cia cai ũnyuaga cai mũcamu wa iria rĩingĩ kĩrimũ ti kũrĩa wĩciragia gĩthiaga tondũ andũ arĩa mekĩra cai gĩkombe nĩ moĩ kawaida cai waheha kĩrimũ nĩ gĩũkaga igũrũ na nĩ nyonaga angĩ makĩeheria no rĩu we ũkũnyuĩte ũkĩrĩ mũhiũ kĩu kĩrimũ gĩgũthiĩ mwĩrĩ na kĩrimũ nĩ maguta na koguo rĩu rĩa mwĩrĩ wĩkaga nĩ wĩigaga maguta macio maguta maya rĩrĩa mwĩrĩ wagĩthondeka maingĩ nĩ ũgũthiĩ ũgakora ini nĩ rĩatuĩka nĩ rĩanyitwo nĩ gĩko kĩu kĩa maguta nĩkĩo tũreta kĩndũ gĩgwĩtwo fat liver na fat liver nĩ tuonire wega atĩ nĩ toxic liver ũguo nĩ kuga ini rĩu rĩtirahota kũfunction wega na rĩu haha nĩho kĩambĩrĩria kĩa mathĩna maya tondũ nĩkĩo mwonaga atumia magĩthiĩ haha mĩaka 45 mũndũ nĩ atunguhire ona cimbu ĩyo ũkarigwo atĩrĩrĩ no nginya mũndũ agatungua tondũ nĩ wambĩrĩria kwambĩrĩria mĩaka ĩyo ya 40 gũthiĩ 50 rĩu ũkĩona mũndũ nĩ atunguhire angĩ mũndũ agatunguha nginya shape yake ũkona nĩ yacenjia na mũthuri rĩngĩ amũrora akarigagwo yũyũ rĩ kaĩ yahanire gũkĩhana ũguo ngwĩciria nĩ mũramenya ũrĩa ndĩrenda kuga ũgakĩona shape nĩ watunguha o rĩmwe ũkagain weight ũguo nĩ kuga mwĩrĩ waku nĩ wacenjia o rĩmwe wacenjia o rĩmwe nĩkĩ wacenjia o rĩmwe tondũ ini rĩrĩ rĩaku rĩigire maguta maingĩ na ti maguta ma gũthondekwo na mĩaka 5 kana mĩaka 10 nĩ mĩaka 24 angĩkorwo nĩ ũkoretwo ũtekũrĩa wega koguo glucose ĩyo nyingĩ mwĩraga blood glucose to nginya atĩ ũkorwo wĩ diabetic ona wĩ nomo cukari nĩ ũhaicaga kĩrĩa wĩkaga we ndũmenyaga gĩtũmi wĩna insulin ya kũigana ũgakĩhũthĩra insulin nyingĩ
na wana wahuthira insulini nyingi ugakihu insulini nyingi itumaga maguta maingi makorwo magithondekwo mwiri na riku guna kuhuthira insulini nyingi ukamenya ni raitaga insulini tondu ni thiaga ikanyiha na riria yanyiha ukaingira kirathi kia mundu wa diabetes 2 na kuma hau kaigwa wi mundu wa sukari haha turi haha uhoro ini wigini ini ndiga kinya handu rikari mu nikuruta mawira mario na rirare mu nikuruta mawira mario tondu ni rihuriirwo nige ko giki kiritwo maguta na maguta maya makagiria ini refaction kadodo ri na mawira maingi hakwe magana matandatu maria ini ni ritaga ri uri ambiriria kuremererwo ni ha ri gukwambiriria kuana ni wambiriria gutungwa kogwo kwambiriria gutungwa tikusanjia wasenjia diet ona tumia gene moya ti tiri wasenjagia no wage kora ni ambiriria gutungwa ona rege angi ukaigwa mundu arira ni ndirageria nginya ona kuima na ukona no gutungwa ratungwa kira kirathi na mbere ni ati iniria kuniria beye ri kuraisaram iyo ni ndirona ni red flag ni kuga ati riu ritirahota ku faction tondu ni rege guthondekeire kindi wiwitwo bile na riu ritirahota guthondeka bile na bile ni yo twitaga na nyogo na gikuyu nyogo ndirahota guthondekwo wega tondu iniriri iyo no failure mo ya faction ni yale mwini kuthondeka ya kuigana kogwo waga nyongo ya kuigana wakiria fatimi twendaga tuithio tukarange wega twendaga mukarango ona tumikorogwo ni tukiriaga asai tukwendaga samuna gakorwo kari na iria kogwo iniri itu rigakorwo hindi ciothe rirathondekwo maguta maingi kogwo rikarikiriria na kuremwo ni kufaction nikio urona riu ni twambiriria kugia na maguta mwiri mwiri kambia kuongerera kuiga maguta mwiri o nginya mwiri waku gatwaraga maguta kundu matabatiä gå twarwo tondå mwärä waku nä å gä ire na stress na mwärä kå gä a na stress ti kä ndå kä ngä näinä tondå inä rä rä nä yo tå rä taga production manager akoragwo arä manager nä we hotaga kå manage maå ndå macio mothe nä hotaga kå manage kå menya nda ya kenda nä aihå ra maguta macio mangä tå gå twara kå må ndå rå me magagä twarwo kå gå tugaga ngata gakäona må ndå ena ngata ya mbere ona ya kerä nä agä a oguo nä må tumia magatwarwo moko na rikuo twä taga icoka-inä ũguo nĩ kuga maguta rĩu wĩna maguta maingĩ biũ kwoguo we mwĩndũrũme we ona wĩna ngata ũkamenya rĩu we wĩna thĩna tondũ nĩ ndĩmwĩraga mũno na ngamwĩra maita maingĩ atĩ o ũrĩa ũrona maguta macio makĩingĩha nĩguo mathĩna maingĩ megũkuma thutha na mathĩna mamwe mandagũthaitha ndũkahota kũmarũga na nĩkĩo njugaga lifespan yaku ngai akũheire mĩaka igana rĩa 40 rĩa 50 ona no ũikare no rĩu ndũgũkorwo ũgĩikara tondũ mathĩna marĩa megũgũthirũrũka no nginya ndũngĩhota kũrũga yani gũtuĩkaga ndũngĩhota kũrũga na ũhoro wĩgiĩ lifespan lifespan kana mũtũrĩre waku ũgakorwo ũgĩkundera no ũndũ wa kũ gain weight kwoguo handũ wa kũ gain weight ingĩkwĩra ũre na magũrũ merĩ na rĩu haha ũhoro-inĩ wĩgiĩ maguta rĩrĩa makĩingĩha maguta maya rĩu makambĩrĩria kũ promote tondũ maguta maya mekwambĩrĩria megũtũma mwĩrĩ waku wambĩrĩria kũruta wĩra ũru ini rĩaku narĩo nĩ rĩremwo nĩ kũ factions kana mawä ra marĩa inä rä rutaga rä remwo na rä ambä rä ria kå remwo kwoguo mathä na marä a gå korwo nämo nä maingä må no maguta maya makapromote ongorwo nä estrogen agakorwo akä rä kwa wå ingä nakorwo kwa wå ingä kå u rä u nä tåkuona tå mathä na tå ingä må thikä rä ria tå rä a tå gå korwo tå gä kuma thutha we wä må tumia onawe wä må ndå må rå me kwoguo å horo-inä wä giä menopause nä natural no rĩu andå kå ringana na magĩ tĩ kio mao twĩ nä natural no nä natural kå ringana na kä rĩa å rĩaga angä korwo no å rĩe wega no wage kuona thĩna ũcio tondå to nginya å gerere menopause tondå å gä gä kinya mĩ aka ĩyo ya 40 mĩ aka 45 ini rĩaku rĩ healthy nä kuga ndũkona menopause na maitho kwoguo ini nä ithå kaga tene mĩ aka 35 må ndå nä ahika nä ambä rä ria kå rä a rĩngä ndå rä na activities ndå raruta wä ra na hinya energy ya må thenya å rongerera irio hwainä å karä a hĩthĩ energy ä gakorwo hä ndä ciothe kinyanĩrĩire na rĩ ngä må ndå agä cira ciana nä må kä å ya atumia nä makä hiuhagĩrio kwoguo nä ahikare må hũu mahinda maingä kwoguo na mwana akä ongaga iria gågakorwo nä kå rä na calories kaingä karakorwo karä mwĩrĩ na kau nä ko karatå ma wone shape kana weight å kä ongerera weight kwoguo kä ndå kä rä ingä enda kwä ra andå nä å horo å cio wa kwaga kå rä a irio igå tå ma mwĩrĩ waku å thå ke na mwĩrĩ gå thå ka kĩga kĩu twagwĩta gĩ gwĩtwa-inĩ kĩga kĩu nĩ kĩga kĩ bata mũno na nĩ kĩga gĩ kwenda kũmenyererwo tondũ kĩu gĩtiendaga indo cia cukari gĩtiendaga cukari na gĩtiendaga ngano ona gĩtiendaga iria korwo no ũkĩheage ngirini icio wonaga manyeni mau kana nĩ ũruge kana nĩ ũhũre ũbredi ũnyue green levy
gutiri undu gikiendaga no gikihe kindu ta line okay aro ivera okay kindu gigwetwo Raymond's nation indo sia bata muno okihe kindu gigwetwo kindu gigwetwo river to river no miteithiria ri gukinya handu hau nigetha ugerie igerie guthera igerie kweheria maguta nigetha igihote gutabrukia maguru moko mayo na nigetha ikihote gukorwo ni niko isojenie kere iguru ikamichokia haria yagireere wangorwo ni kindu gigwetwo glucose nironeke igithie iguru ikamichokia nikurute rutaga wira wa river ni kweheria excess kugo ni kuona riria ria mbiria gutuika riria riria rimero ni mawira mathina maria muthikiriria makorogo magithie na mbere kugwa riria uhoroini bigie periods mono ciagioka kana riria andu magikinya hau maybe andu ni undu wa gukiaga kumenya ni makirianagia na ri magikora ini ni riria ingira mutegoini ucio kugwa uhoro uyu mundu agikora naguo tondu ona gutikiri mundu kikagia marwa kana ka apply andu ni gwikora mikoraga mundu agikora kugwa thini riu ini riria kuria korwo ri hano uguo ni ati no kinyo kingire menopause na gukingira menopause ni gukiuga kindu gigwitwo ovary ni kiga ni gitigucoka gukorwo gigithondeka kindu gigwitwo ovary na na progesterone hormone na kuguo gakigia na imbalance cia hormone wakigia na imbalance cia hormone mutumia gagikorwo akiri na itagiko nyingi na akarigwo mwiri wake ni gukura aragikura ni kahinda gakinyire gake gagukikura kana ni kii ni undu wa gukorwo ogwo ni estrogen teyo igakorwo riu ningi ni athii tugaga hindi ciothe kindu hormone cikorwo ciri balance iria twendaga ringi ikorwo igithie iguru hihi progesterone hormone ni njega iyo na korwo ni ithie iguru iyo ndiri na undu ingigwika iyo no itumirio korwo mundu mukenu mundu utarakaraga ona mundu angiprove ukwo ni mundu wina high level ya progesterone hormone iyukoragwo i mundu wina mood na ningi hihi mahinda maingi ukona mundu ni arenda gwikara agiceraga kigeithagia andu na ugagithie na mbara na ugagithie na mbere no horo wina mood njega koguo mutumia ni agicenjagia riria akigira menopause tondu wa kwaga gukorwo ogo ni ka estrogen ni kanyihire progesterone ni nyihire ugakigia na imbalance na riu maundu macio magakorwo gukorwo ona mood ugakiona mutumia ucio ni athekaga tene riu ndathekaga ari mundu mukenu ni acenjirie ogwo ni muthuri akeyuragia uyu ri ni nianyiraga ni niatendaga kana ni ki tondu mwiri wake ni uracenjia na hormone icio igucoka thi ni ati uhoro-ini wigie mood ni ugukorwo ukiriga ona kumurora uguo ona kumurora uthiu ukona mutumia uracenjia ogwo ni mwiri wake ni uracenjia ona ringi ngothi ukona ni iragia na arama ogwo ni uthiu wake tondu kuri na maundu maingi marakinya matarathiä wega na rä u nä ngä å ririkane ona to menopause nä atä ini rä ake rä tira function wega na rä rä a rä na å igä rä rä ki wa kå rora atä ngothi nä rathondekwo ngä skin ngothi nä rathondekwo ngä kä ga kä gwätwo kiri nä kä rathondekwo kä ngä pancreas nä rathondekwo ngä koroni nä rathondekwo ngä gastrointestinal tract nä rathondekwo ngä å cio nä wä igä rä rä ki wa river na nä kä o rä retwo production manager na no wega kå menya å guo må thikä rä ria wakwa å ndå å rä a må ndå må tumia egå kä gä a naguo nä egå kä gä a na mathä na ta gå korwo akä gä a na period na rä ngä wahota kwa na må ndå akiuga nä period ciakwa nä ciambä te gå thira rä u ningä nä ciambä rä ria gå ka ongorwo itikä rä irakä rengwo kuma harä a 45 nä njoä period nä ciroka å kagä a na irengä å ra na kå gä a na period itarä na ma na thikå iria ciagä rä ire na horo wä giä hot flashes å gakä rå mä rä ra na hot flashes no ithiä ihinda ona no rä ikare kana hihi å gakorwo kä rugarä gä gå ikara ona no gä thiä ndagä ka nyingä ona no gä thiä ndagä ka twendi ona no gä thiä nuthu itha kana ona ndagä ka ikomi kana kä rugarä gä goka ona ngo gä tigå thiä ndagä ka ikomi no nä kä kä rugarä kä ratå ma gä koime gå korwo tarä na thayå biå ndå å rä a å ngä nä å horo wa gå thigina gå thigina thigino nyingä nginya na macuka maku å gakä ona nä å ihå ngirie na rä ngä hihi ona kå ndå kå u gå tirä na rugarä arä a me nyå mba yothe nä magä kunä kä te na mä rä ngä ti å gagä korwo o wewe nä å rarä o nä rwagä nä å ndå wa gå tangä ka kå u kä a kä ngä nä å horo wä giä fatigue nä kå hå rä ka tondå mahinda macio rä u hana å guo circulation ti njega na circulation tå kiugaga nä yo ä ragä twara thakame na rä rä a circulation ta kä rä njega nä kuga brain cells ciaku
tishio the year and area ya kuigana kana ukigena nutrients ya kuigana na kwa huo ndio kusaba fatigue kana wagi kororingi mahinda memory ndio nakorogina fatigue ya tuitaga chronic fatigue syndrome na niyo kuruwa mudikiriria wakwa uweke hera wakorori yoke ni ati nyoko gena muscles ache kule adama ikawa niye tila ye hutia kaiwa kituruo ye hutia kukuru waku nyo ratuuo ye hutia nyama siya moko nyo ratuuo ye hutia siya ono ke hutio dio nyoko ikuwa hatuho the he muscles nyo ikuwa ruo masyo ni madhina mamwe mudu ekoraga nini ya wagia na imbalance siya hormones kiria kiki ni ukorwa goro yaku ni ukoibwa legeni kwa hapa ku ndira hura uri yagire kuhura gitwaranite na kaunoga thina kangege kurewo ni uhoro wa mathina maria marehirwa ni mundu gwitwo menopause kurio ni mutwe ndugikara tuta ina pana donyoba na ri muthikiririo waku gakorwo ukirina gitangiko tondu kurio ni mutwe ni gutuma muthindaga ukiria pain kira ndugira pana donyoba ndugira mana moja na ukenda gukaraga hindi ciothe we hakuhi na thibitari ni yodu wa madhi na mario la agerera kila kia gini uhoro wa dizziness kuigua uwa kukulika na li uwa kikoruwa na kikeno dokele ni uigua uru tukura ile uru mwze nyogetide na dizziness ya mwze bosho uwa kukara ginya ona vata wa mtu ulele uduri ugeni uhoro wiki sore breast na li unike uhoro wiki gothi ushane kukwetete juwele kwa mwenye mwenyuka tindoke chanula juwele yone ya mwenyuka maida memothe ona horo wegi gukiaga njwiri wakoro we na ihara uga na mutumia kaigwa uru muno maundu maria matumaga ringi atithie gitamba ya mutwe ni undu wa kuigwa ngoro uru na riu ndingi ciega ciake ciathiri igagitwika ni gutum ni gukigia dry irigi muthuri ni akiguaga uru akagia na matation make tondu ciega icio ciagire mai maria makiagireire na iyo no njire mo yakuga mutumia ucio ni igirite menopause na ngothi yake igagituma ugakorwo ekirinjeke kana igakorwo riu gakiona ngothi ni ironania mutumia ucio ari muru ena thina na thina ucio wothe no ũndũ wa homoni ici tũgwĩta progesterone na kĩndũ gĩgwĩtwo estrogen gũkorwo igĩthiĩte thĩ na rĩu ningĩ ona ũhoro wĩgiĩ mĩaka kana ũhoro wĩgiĩ aging no gũkorwo gĩkĩmũ affect na ũhoro wĩgiĩ gũkĩhũthia kana gũkĩnyihia homoni icio ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩ mathĩna marĩa megũkorwo magĩgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mũtumia ũyũ rĩngĩ nĩ arĩiguaga ruo rĩngĩ magĩthiĩ na mũthuri wake akaigua ruo rũingĩ ũhoro ũcio agakorwo ona ndarĩ na ũhoro ũcio ona rĩu ona araigua ndeto ĩyo akamaka tondũ ndeto ĩyo ona ndĩramũingĩra nĩ gũkĩigua atĩ nĩ akĩrĩ na low libido na ũhoro wĩgiĩ kũdischarge akĩgĩa na ũhoro wĩgiĩ discharge na gũkorwo akĩrĩ na akokorwo akĩna mathĩna maingĩ megiĩ njĩra ĩyo maũndũ maya mothe mararehwo no ũhoro ũrĩa wa menopause na mũthikĩrĩria menopause ĩno nĩ njugire wega cause kana kĩrĩa kĩratũma ũgĩe na menopause nĩ high level ya estrogen na ningĩ high level ya estrogen tuona cause kana the main cause nĩ atĩ ini rĩaku nĩ rĩaregire kũfunction wega rĩngĩ hihi mĩaka 30 mĩaka 35 na rĩu nĩ ũndũ wa mathĩna kana failure kana ini rĩaku kwaga gũkorwo rĩkĩfunction wega nĩkĩo wekora na mathĩna macio nĩ ũndũ wa accumulation te mundu ni egwikora uhoro ucio wegi vagina discharge ekore ni araigua nginya ona uhoro wegi ruo na agakora arĩ na hihi mathĩna ma UTI andu ni mekoraga na mathĩna macio mundu akarigwo kũrĩa mwaimire na uhoro ucio wa uhoro wa period ni atĩ mwĩrĩ waku ũgakorwo wĩna ihinda iritũ mũno kana ũgakorwo wĩna stress nyingĩ tondũ maũndũ macio mothe rĩu ndĩragweta mothe nĩ ũragerera na nĩ ũrarigwo rĩguo na ũrauma thibitarĩ na gũkũ ona rĩngĩ gũcemania na mũtumia ũrĩa ũngĩ nyuma thibitarĩ nyuma ĩtekũigua wega na maũndũ mangĩ mũndũ ndatindaga akĩaria no ũritũ ũcio wothe ũgakorwo we wĩ wiki nĩwe ũkuĩte ũndũ ũrĩa ũngĩingĩenda kwaria nĩ atĩ ũhoro wĩgiĩ mood kana kũgĩa na mũndũ wakĩona mũtumia ũcio mũtũrĩre wake nginya nginya na mũkĩaranĩria nake ũgakĩona nĩ mũndũ ũtakĩrĩ na thayũ na ũndũ ũcio nĩkĩo kwenyendire kwaria point na harĩa mbere kuga korwo andũ no mahote kũiga inĩ rĩao rĩ rĩega harĩa wĩna mĩaka 40 korwo wĩna health river
ungikorwo wina health river ni gukuhe assurance ati thini wa miaka 10 iguka ndukage na mathina macio na mathina maya mothe maragukora tondu ini ri tiraruta wira wega ini ri akuri tirakurutira kiria gitari kiega ri tiraruta tondu ucio ni guwira wa ini kweheria kiria gitari kiega thini wa thakame kweheria kiria gitari kiega thini wa mwiri waku kuona mwiri waku ni uraruta wira wega na ni ma ni kuri na andu aingi mena miaka iyo mena miaka 60 ona 70 na ndo i menopause ni kugatia na ringi mamutuiria ringi we ukiria matothi na bluebird na jam we ariaga nduma karia ngwaci we ukiria mikorogo ukiria sabaci ukiria madali ukiria chips na no i chips ni chips either ukirio ni maguta maguta temperature ya kurwere iguru muno na jukaga hindi ciothe maguta temperature ingikinya haria wona gatogo ugo ni kuga na wathukia maguta macio ona maima healthy ona maima salad ni wathukia maguta macio matwikaga toxic na ri maguta macio matukoragwo magitwara toxin thini wa mwiri waku na ri icio ni cio chemicals kana toxins iria ikorogwo in the long run igitubukia muturire-ini na ri ngoro ni horo wigie mathina macio magakorwo magikinyihia hormones cia mutumia na iria igukorwo ri mutumia agikora akigia na mathina ma arthritis gwiciao ikaraga ukaigua mutumia niga ena arthritis uria ungi ena osteoarthritis osteoporosis uguo ni kuga kuona kwa mahindi koguo gaka gatikoragwo karugano ka thikå ithatå karugano ka mĩaka ĩrĩ gaka nĩ karugano kambagĩrĩria tene ona kũrĩa ndakwĩra kĩambĩrĩria gĩa kuoneka atĩ ini rĩaku nĩ rĩambĩrĩria kũremererwo no ũcio nĩ ũndũ ũngĩũka ona mĩaka 40 rĩu harĩa ũratuĩrĩrwo nĩ thutha wa kũnina mĩaka 40 koguo nĩ ũkuona mũndũ nĩ akoragwo na ihinda inene rĩa kũrera mathĩna marĩa makamweheria ona thĩna koguo kĩrĩa ingiuga mũndũ mahinda hihi megũkinya macio na nĩ ũrekora wĩna ũhoro ũcio hot flashes nĩ ũrathumbũka nĩ ũragĩa na mathĩna macio ma mood menopause nĩ ũragĩa na mathĩna ma irregular periods kĩrĩa wagĩrĩire nĩ gwĩka nĩ kwambĩrĩria kweherera irio iria twĩtaga food triggers na irio icio nĩ igũtũma mwĩrĩ waku at least ũkorwo ũgĩcenjia na no ũgarũrĩre ona no ũtuĩke mũndũ wa kweherera nĩ mathĩna macio tondũ mathĩna macio wona mambĩrĩria matikoragwo me mathĩna ma kũhona rũcio thĩna ũyũ ũkoragwo rĩ progressive ona wana wathiĩ na wakora mandagĩtarĩ mangĩ nĩ megũkwĩra thĩna ũcio nĩ thĩna ũkoragwo na atumia nĩ thĩna ũĩkaine na rĩngĩ hihi kĩrĩa wĩkaga nĩ gũkontrolwo na ũngĩaga gwĩka ũndũ mũthikĩrĩria wakwa nĩ ũgũikorwo ũkĩgĩa na mathĩna mangĩ maritaritũ gũkĩra maya koguo nĩ wega okorwo nĩ ũhoro wĩgiĩ kahũa andũ arĩa makĩendete kahũa kũgeria kũnyua in moderation andũ nĩ mendete kũnyua kahũa ta mabũrũri macio ma na nja nĩ wega kũgirĩrĩria kũnyua na nĩ wega ningĩ gũkorwo mũndũ akĩrora irio iria mũno ciĩna spicy mũno gũkorwo mũndũ akĩgeria kũnyihia kana kũrĩa minimal spicy food na rĩu ningĩ no wega na no wega kuona atĩ nĩ ũreka exercise nĩ njega ti wega gũkira handũ hamwe kana gũgĩikaraga nyũmba ũtarĩ ũndũ ũreka mahinda macio wĩna mathĩna macio na nĩgetha ũteithie mwĩrĩ waku gũkĩrũa na mathĩna macio ũragerera exercise nĩ njega nĩ igiragĩrĩria osteoporosis kana igakĩgiria magũrũ mahĩndĩ maku makĩgĩa na thĩna ũcio nĩ wega kũrĩa wega ũgakĩrĩa wega nĩgetha ũhote kũgirĩrĩria kũnyihia minerals thĩinĩ wa mwĩrĩ waku ndũkagĩa na deficiency nĩ wega kũensure atĩ nĩ ũrakoma toro wa kũigana ũgakĩona nĩ ũrakoma toro wa kũigana toro nĩ part ya diet na rĩu ningĩ nĩ wega gũkorwo ũkĩona mwĩrĩ waku nĩ ũrakĩthiĩ wega angĩkorwo nĩ ũrakĩgĩa na mathĩna macio ma gũcomplain na nĩ ũrakĩigua mathĩna ũcio makĩrĩ maingĩ nĩ wega gũkĩona ndagĩtarĩ na nĩgetha ndagĩtarĩ akĩgerie gũcontrol kana kũhe prescription na nĩgetha mũthikĩrĩria wakwa mwĩrĩ ũcio ũkorwo ũgĩthiĩ wega kĩrĩa kĩngĩ ingĩenda kũgweta nĩ atĩ
ni ati kuma mudu gukinya hau na kiria gikugiria ati mathina maya no mathire ni ati riu riwe gukinya AGO ni ati obali nayo dishokaga kugwithondeka hormone ici estrogen progesterone na riko gwa nikyo riu kiona riu matuko maku magukirikia thi ni ugukorwo kire na thina ucio na nikyo hihi ugikirwo reversible no ni ukihota gukontrol tondu ogwo ni torugari ni ukuhota gugicokio thi na ringi hihi ni ukuhota gukorwo ugiteithika no korwo mundu no agie na uhoro ucio wa kumenya kuria wega angikorwo ni wacereirwo tondu ingiuga ogwo nduri mucerere ambiriria riu wona mundu agikugurira chips wana mundu agikugurira chips tiga kumugeithia hai ucio ni gukwirara kwira thiini wa miaka ingi 30 na 5 miaka 40 ugakorwo hana uguo nikuo guo angikorwo hihi no uhote kumenya mbere ni wega kwa avoid irio ciothe kana fatty meal kugeria gukuria irio icio na nigetha mwiri waku ndukae kuongerereka maguta tondu wongerereka maguta ini riri ni riguthia maguta maingi na ini riri angerereka maguta maingi ini ni kwambiria kuremwo ni thabari ona ungiambata kirima kinene ni ugumaga na ini riambiria kuremwo ni thabari thina ukambiriria hau tondu thina waini no wambiririe ucoke ukorwo wina miaka 20 nginya miaka 25 ugikarialize ati ni wagiire na giko kana ni wagiire na toxic liver kana ni wagiire na fatty liver koguo na mundu ena fatty liver ringi ndakiiguaga ruo no thiku ingi githianga utuike toxic liver kana utuike liver na toxic liver uguo ni ukwambiria kuigua turuo etoguo toni ni mundu akeiguaga wa hinyo kaigua hena karuo raigua karuo mild karuo kaigua kaha baru na rau theini ukakeigua hau ahutia na ini rahutia na koguo icio no dalili cia gukwira ini riaku ni toxic kana ini riaku rina inflammation ira krehwo ni uhoro wa fatty liver kana toxic liver na koguo iyo no thabari ukigitira na nigetha ndugakiume toxic liver ukigire liver cirrhosis na gwishiria gukinyi hau muthenya wa muthi nginya muthenya ucio ngi na gwishiria hihi andu no makigia no horo wa kuguokirwo ni uhoro wa miri no itu no tumia kena irio na no tumitharie na irio na ni gukuhoera ati we angikorwo we mucerere na hihi mahinda macio no arianirie hari ona ihinda ringi tiga kuria sukari tiga kunywa iria tiga kuria ngano tuika vegetarian na ona no uge ni gutuika vegetarian utuike we this brain uge mwaka mugima wehe mieri itatu wehe mieri itatu ute kuria iyo ingi tiga vegetarian tondu ona ukirite ngwaci kindu kigwitwo ngwaci ugakiria gatuma ugakiria manyeni irio icio ni irio njega na no ici guturie muoyo ona ukorwo wi healthier gukira mundu uria uraria sabasi. Wow, thank you so much. Riuri nikwenda turekie na macini ha ni weno tari macini yo nindu na ireka atia ndakora ino arakurathima no aragutorekinya riria ringi na no aroka kwambatiri tondu nani ureka andu ake wega no kamonio magirire guikara kuringana na uria endete eni kamacini gaka ni kamacini kega na no tumonie ati riu utanete kau ri no twambeta turute atina riena turute no twambeta tumonie ni kii kiu can you see that murona ni mwena iwa wewe gwaku nyumba we we niwe ndirarithia nyina wa uria ino twamiona riu riu cokia riu waa ciaku nigetha utuonie haria gutuonagia thikiria gwika we ni ukwenda kwimenya ni kwenda kwimenya mwiri waku uria uhana teroro uguo riu uria twikaga ri tukaga haha tugagiuka ha kompyuta-ini toka computer inere tureda market d market d ni wetu gukorwo tukiona uria hana na uria riaga kana ena vitamini kana ndariaga nyeni ni gukunyitira ha tuguka haha tuke tukiandike tukiongerere client tuongerera client ri ukona hau heka mundu goka tuguka haha tuoka haha twandike ritwa riaku tukwandika rĩtwa rĩaku tukĩandĩke makiti haha ndĩka coti ũguo tũgĩũke haha wĩ mĩrũ tũke waciarĩtwo mĩaka yaku ĩyo nĩ mĩega kĩmwana kĩnini gĩtĩna mĩaka mĩingĩ koguo
Ukoneka mwena ucio wi mwega fiu. Riu haha wi mwega fiu. Green. Green.
miakuga wimwega tungicoka tuthie tukirore kindu gibitwa inyiri yaku ndiria tukwara kihoro wario ndona kiri mwega na gwituka gukwenda gukirora gwithikirira aha liver fat content ndona how dia kana nika niko kuria kana nikurwe tungithieka bladder functions nitukuona tukiri mũno ni kuga wĩ mwega biũ au wĩ mwega tiega hena red hena red ũguo nĩ kuga mwana ũcio nĩkwenda kũrora ũngĩgĩthiĩ ũguo kĩndũ gĩgwĩtwo pancreatic we ndũngĩrora mũrimũ wa cukari ĩkaga cukari we wĩ mwega biũ ona no ũkombanĩire ĩno nĩ kuga pancreatic functions rwariũ ũguo rwaku nĩ rwega biũ tũngĩthiĩ tũrore kĩndũ ta kidney functions rĩu nĩrwonekana kũu gũkũ wĩ mwega biũ otiga kĩndũ gĩgwĩtwo uric acid uric acid ĩgakĩoneka igũrũ hanini no mwena ũcio ũngĩ wothe nĩ ũroneka kidney yaku nĩ ĩraruta wĩra wega na no wega gũthiĩ na mbere na kũmĩmenyerera kĩrĩa kĩngĩ nĩ mahũri kana lung functions analysis ũgakĩoneka mahũri maku ngwĩciria nĩ ũhihagia ndogo mũno na kũu barabara mahũri maku nĩ maronania kũmwe nĩ mekwenda methi biũ kũrĩa kũngĩ nĩ gũkoneka nĩ kwega biũ airway resistance kũu nĩ kwĩ mwega na kũndũ kũrĩa mũno ũkwenda kũrorwo nĩ oxygen gũkũ nĩ ũkwenda kũrora nĩ kĩĩ kĩratũma na ũkĩenda gũkĩrora ripoti ĩyo nĩ ũkũmĩona haha nĩ ũhetwo solution tũngĩthiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo brain nerve analysis rĩu nĩ ũkuona mwena ũcio wakiri wĩkuo ta macani mwena wa brain wĩ mwega ũcio ũraria gũtirĩ handũ haronania wĩ thĩ kana wĩ igũrũ ũguo nĩ kuga mwena ũcio wĩ mwega mwena wa bone disease ndũroneka wĩna sign cio mwena ũcio ũngĩ nĩ wa bone minerals minerals ngwĩciria nĩ ũgeretie gũcithia biũ otiga kĩndũ gĩgwĩtwo hyperplasia nĩ kuoneka ĩyo ĩigũrũ hanini na kwoguo ũkĩrĩ okuo mwena ũrĩa ũkwenda ũrore mũno nĩ ũyũ wa rheumatoid bone ngĩtuĩka gĩthũri kĩa mĩaka 27 no ũkorwo ũgĩkaya nĩ maru kana gũkorwo ũgĩkaya nĩ mahĩndĩ mwena wa blood sugar wĩ mwega biũ kũu raini ĩyo nĩ raini ĩkuoneka wĩkuo tũngĩthiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo basic physical quality ũguo rĩu ũrakĩoneka ũgakĩoneka tũkĩrĩ mũndũ mũru na ũgakĩoneka wĩ mũndũ ũgũkorwo akĩrĩ mũndũ mwega tũngĩrora mental power nĩ ũkuoneka rĩngĩ wĩ thĩ hanini na rĩngĩ tũngĩkĩrora kĩndũ ta water shortage maĩ nĩ ũranyua na nĩ ũkwenda kuongerere kĩndũ gĩgwĩtwo hypoxia nĩ kuga karĩera nĩ ũrona kega gakũigana kĩndũ gĩgwĩtwo potential hydrogen nĩyo nayo ĩgakĩonania rĩngĩ ĩno no wĩhumbĩre na mũrĩngĩti na nduge ndĩroraga rĩera tũngĩthiĩ kĩndũ gĩgwĩta human toxins nĩũroneka wĩ mwega gũkũ nĩ ũrorete ndeto wega otiga kĩndũ gĩgwĩtwo electromagnetic radiation na nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa ũrutaga nĩ kwoguo haha no ho tu ũkwenda ũgakwarĩharĩrĩria gĩspika gwatiga gũikara mũno ici nĩ toxins ũguo nĩ kuga ũhoro wa mĩũri na accumulation no mĩena ĩndũ ĩngĩ yothe nĩ ũroneka hau wĩ mũndũ mwega biũ kuma hau nĩ tũthiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo trace element nĩ indo nĩ vitamin nĩ tũkuona calcium hau aroneka ũkĩrĩ mwega kũu airo nĩ gathakame nĩ ũkwenda ũkĩrĩe liva ũkĩrĩe irio cia gũkuongerera thakame legumes tũthiĩ zinc nĩoneka slightly nĩ njega ti njũru ũndũ ĩngĩrwo nĩ njũru selenium ĩyo ĩthĩ biũ ĩrĩa kũrĩa vegetables spinach kuma hau hena phosphorus ti njega ĩthĩ potassium ĩthĩ mũno magnesium nĩ njega copper nĩ njega kĩndũ gĩgwĩtwo cobalt onayo kuoneka ti njega manganese ĩyo nĩ njega ĩno ĩngĩ nĩ iodine onayo ĩgakorwo ti njega nickel onayo kuoneka nĩ njega fluorine nĩ njega na rĩu raini ĩyo ũgakĩoneka ndũkĩrĩ mũndũ no
you okay but more more greens together improve mweno oyo mweno ti mwega aurona he na yellow yugaga ni ni abnormal ubu ndiko batara go be okay improve right here together ayo ni trace to be the heavy metal yurite wega nyogeretie muno tunywaga johi tunywaga thigara ari ndikio mwili ucio waku ndiri na chemicals na how no kwire how no uruno karuhi kogwo heavy metal analysis report yaku ndijega ndio no geta go printer go kago kuwe ndigeho thio kihuragira karuhi nitukurutira ha kuma hau he na kindu gwitwo heavy metal ino ni amino acid na kuhuri muru no still no kwenda kukisecha secha resin na tryptophan nishi ni kwenda kwa improve hanini kwa ishi gijira kio neka shikile ichuru mwena ini wa amino acid kumahau hakili na endocrine system analysis report leo shike vieti yungu na leo yungu na leo kwa skin skin ya kuona ka tukei mundu ni musogi no ni ufatara kukiongela kukie improve magia adikieta hau cancer magia adikieta hau ya kuenda kwa improve collagen ae na collagen ae ugoro ni rizo rizo no tuone kendo rizo ya kuchiri uru iwe doke hithiro ni mwishi iwe wimodoro na vega fiu so do ni uroona ni haa ni ho hali ya nomo na ni ukuona kuchiri utiri mweno kiru wate wezi kana weiguru na li mnoji ukire ukiri ya bridge that's fine okai mwodi mo okai mwodo nige dhame nye liri hari hari mene kiri ya kore ite tuko lewu tatu hena baya di mwoi no tuwele lewu kwa tima mwodo neno lari kiri chika le ino to ima turi hagi ya magana meri kore hiyari magana meri lewu mwodo oke ya kuimenya niki kuimenya tu panto kutiri oke di mwo no heo resort oke uka kutiri oke di mwo no heo resort wadi mo wadi wale akamanya niki wale ya kiri oka di mwo hari ya heo kwa kikuwa resort isho nigeza ika kulirika ni ya ni mwendo ulikura wakatara kwa improve ni ki uingi hiti ya mwiri mwogo ni mwenda wa maguta kwa kimenya mwili usho wakudule na maguta mwili haunahela luna nyele tuwe na abaya adhimu na tuwele kuri atore na tuwele kuri atore email address na abaya adhimu mwikiriria wakwa ni 0721 821 348 thank you wako niko? Wako ni Vika Town Kihanya building, second floor, room 207. Ni haku hii muno na supermarket itago Naivas. Thank you so much. Kwa kuna kuwa DJ McDT vikinye hedeweke. Ewa mwa mwuradi. Mena mwuti nabena subscribe. Tukinye 100,000 subscribers. Thank you. Bye.